Aikari a itũũra rĩa Kĩnjabi sub-county-inĩ ya Subukia mwena wa Nakuru mokĩrire na kĩmako thutha wa cibũ ũmwe wa mĩaka 51 gũkorwo erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita. Joseph Wawerũ Njũgũna nĩ ithe wa ciana mũgwanja na areitire nyũmba-inĩ yake ya toro na mũkanda thutha wa ngucanio na mwendwa wake marakoretwo macokanwo thutha wa ndigano ya ihinda. Kũringana na andũ a famĩlĩ yake, Njũgũna ũrĩa nĩ mũnini wa cibũ wa gĩcigo kĩa Milimani akoretwo agĩikarania na mũtumia marĩ na thiritũ ya wendo nake hau kabere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mbere ya acokete na mũciĩ. Akĩaria mũciĩ-inĩ kwao, mũtumia wake Joyce Wanjikũ oigĩte mũthuri wake aracokire mũciĩ thikũ ithatũ thiru na akĩmũmenyithia atĩ marĩ na ngucanio na mwendwa ũcio wake igũrũ rĩa mbeca. Sasa nyumaye ndio bwana wangu alinirudia akakuja hapa, lakini hakunieleza vile wamefanyana na bibi mwingine ule wa kuweka. Wanjikũ athiĩte na mbere kuga atĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũtigairĩ nĩ amwĩtirie ibuku na karamu na kwandĩka wendi wake wa ngoro ona gũtuĩka arambire kũingata andũ othe nja. Sasa mi nikaenda kwa ng'ombe kurudi juu nilikuwa nasikia jana, nilikuwa na mtoto ya shule, nikasema akiwa mi nasikia jana chakula iko jikoni na mtoto ako njaa, yeye ako na mlango, wacha niende niite nipembeleze afungue ili aweze kufungua nitolee mtoto chakula. Mũriũ wake Samuel Njũgũna oigĩte marĩ na kĩeha kuona baba wao arakuire nĩ ũndũ wa ngucanio ya wendo. Na he maũndũ agũtigĩte uga atĩ hena indo ciĩ kũu na nĩ nguo na wallet ciake na uniform cia wĩra. Rĩu icio tu nocio ngwendaga nĩgetha neo tondũ no nginya nginyĩre tondũ nĩ baba witũ. Nake mwarĩ wa nyina Zipora wa Ngarĩ oigĩte nĩ kĩeha kuona Njũgũna arakirire na mathĩna make na kwaga gwetha ũtaaro ateithio. Niĩ nyuma mũgũnda ndahũrĩrwo ngiuma mũgũnda atĩ cibũ wanyu nĩ eita. Mũnene wa borithi mwena wa Subukia Alex Ng'ang'a oigĩte mwĩrĩ wa mũnini ũyũ wa cibũ nĩ ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya Nyahururu. Ng'ang'a ongereire na kuga atĩ kũringana na marũa marandĩkirwo nĩ mũtigairĩ nĩ araheire famĩlĩ yake mũkana gwĩthema kũmũthika mũgũnda-inĩ wa ithe na kuonania ndararĩ na ũiguano na andũ a famĩlĩ yake. Mweri mũthiru andũ erĩ nĩ meitire kũrũmĩrĩra ngucanio ya wendo mwena wa Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru. Inoro TV, njĩtagwo Simon Kibe.